Mugomo wa arigitani kaunti-ini ya Naikuru ni wĩingĩrĩte thikũ ya gatano. Thibitarĩ nene ya Naikuru ĩrĩa ĩtungatagira arwaru aingĩ mwena ũcio nĩyo ĩgũmĩirwo makĩria nĩ mugomo ũcio. Wodi-inĩ cia thibitarĩ ĩyo kũrĩ na arwaru atare, nao aingĩ arĩa maretha ũtungata matirateithĩka. Ona gũtukanie nĩ ngũrĩkĩtie matibabu makwa, no andũ arĩa marathiĩte mena thĩna mũno tondũ ndagĩtarĩ citiratwara andũ thieta. Andũ arĩa maroka na emergency gũna gũtirĩ ũrateithĩka. Arigitani a thibitarĩ cia kaunti ya Naikuru marateta igũrũ rĩa gũcerithĩrio kwa mĩcara yao, makiuga atĩ amwe ao merĩga kũrĩhwo mĩeri 5 mĩthiru. Ningĩ no marakaya igũrũ rĩa kwaga kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ na kwaga kũrutĩrwo marĩhi ma kandi cia NHIF. We beseech the governor himself to look into the matter because it appears that his subordinates have been unable to. Nakuo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, arwaru matikoretwo magĩtungatĩrwo kuma wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Thibitarĩ-inĩ ya Karatina, arwaru arĩa makomete matirarigitwo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe mathamĩre thibitarĩ ingĩ. Kuma Juma mweri 17 wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ, nĩtwagĩire na namba nene ya arwaru na mũno makĩria mwena wa maternity. No thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩroiga mugomo ũcio nĩ ũthirĩte thutha wa kũiguithania na arigitani. Twararirie na anene acio a union na twaiguana tondũ nĩtwanjĩrĩirie matũhe kahinda ta kamweri ũmwe tũkorwo twarĩkia kũhingia maũndũ macio matatũ maraugĩte. Mateta ma arigitani kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marĩhi gũcerithĩrio, kwaga kwambatĩrio ikĩro oro hamwe na kũruta wĩra mathaa maingĩ. Gladys Kigo, Inooro TV.